tukumulika mathogora ma irio nyumu thiini wa thoko ya Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu na mathogora ma irio nyumu thiini wa thoko ya Molo Kipleft kaunti-ini ya Nakuru. Makongeni mucere wa pishori kilo ĩmwe rendio ciringi 190, mucere wa Sindano kilo ĩmwe rendio ciringi 180, njahi kilo ĩmwe cirendio ciringi 140, mboco muthemba wa Army Beans kilo ĩmwe cikendio ciringi 190, mboco muthemba wa Irimũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 130, mboco muthemba wa Yellow Beans kilo ĩmwe cirendio ciringi 160, kamande kilo gakendio ciringi 260, miciri kilo ĩmwe rendio ciringi 90, nacio ndengũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 160. Kipleft Molo mboco muthemba wa Yellow Beans kilo ĩmwe cirendio ciringi 240, mboco muthemba wa Nyayo kilo ĩmwe kendio ciringi 200, mboco muthemba wa Irimũ kilo ĩmwe rendio ciringi 120, mboco ya Gĩturu kilo ĩmwe rendio ciringi 130, ndengũ ya Nylon kilo ĩmwe rendio ciringi 220, kamande kilo gakendio ciringi 300, nacio njũgũ muthemba wa Mbaazi cikendio ciringi 200. Na muthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.